Family imwe itũra-inĩ rĩa Burat kaunti-inĩ ya Isiolo ĩrĩ na kĩgirĩko thutha wa ũmwe wao kũnyitwo mĩgwate kiumia kĩhĩtũku, na igeria rĩao rĩa gwethana nake gũtirĩ umithio rĩrehete kuona ndarĩ aronekana nginyagia rĩu. He was abducted, not just any random place, but he was abducted from his hometown. And I'm sure whatever happened, it has traumatized almost everyone. Malele Abdi Hassan ũrĩa nĩ abithaa mũnene wa rũhonge rwa borithi ya mũhohio itũra-inĩ rĩa Burat kũrerĩkana anyitirwo mĩgwate agĩcoka gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ akuĩte mũratawe na nduthi kũrĩa andũ atatũ mamũmĩrĩire na kũmatharĩkĩra, na igeria rĩa mũtumia ũrĩa wakuĩtwo rĩa kũmateithĩrĩria rĩkĩringa ihiga thutha wa gũkĩrio hinya, na hau Malele Hassan akĩhingĩrwo buti ya ngari ĩrĩa marĩ nayo na ndaigana kuonekana rĩngĩ. Was abducted in LMD on 20th around 5:30, and we don't know who abducted him. People who came with the private vehicle and they were masked up. They picked him from here. We don't know where they have taken him. We don't know where he is, and we have no information about him up to date. Mĩhang'o ya gwethana nake gĩtongorio nĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Juran gũtirĩ umithio rĩrehete, makiuga thutha wa kwandĩkithia ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo maabithaa a borithi gũtirĩ kinya moete, rĩu magĩkũa maabithaa a borithi maya gũkorwo makĩmenya kũrĩa arĩ. Yeye mwenyewe alikuwa serikali. Sasa serikali imeenda na serikali mwingine, yaani serikali ndani yake ndio wanaibana, na hakuna serikali yoyote, hata chief misho akuja aseme Malele ameenda wapi. Kwa hivyo sisi tunasema Malele abduction yake ni ya serikali, kwa sababu baada ya sisi tumeenda kupiga ripoti ndo wamekuja kuchukua binduki hawa jajali na mtu mwenyewe, lakini walikuja kuokoa binduki hawa. Rĩu family yake nĩ ikĩtĩhoya kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria gũcarania nake, makiuga Hassan ndarĩ ũthũ na mũndũ na arĩa marĩ na thĩna nake mamũtware igoti-inĩ na nĩguo athitangwo kĩwatho. We are demanding for answers. Because yesterday it was him, tomorrow it might be me, and the other day it might be the other person. And if it was the government who abducted him, we are demanding for the answers. You should follow the right criteria on which you abducted him. Sala anastaki, hakuna mtu atatoka na kuna kitu labda wamefuatilia wakaona akona makosa. Hatuwezi sema ana makosa, lakini kama akona makosa ni vizuri mtu akuje kotini aambue uko na hii makosa na hii makosa na hii makosa. Maya mokĩte thutha wa gũkuo ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwĩhĩrĩria thutha wa mwanake ũmwe kũragwo nĩ ekinaĩ thikũ igĩrĩ thiru, aikari makiuga maabithaa a borithi nĩ magondereire mũno wĩra-inĩ wao, ũndũ ũracũngĩrĩria aikari gũikara na wagagu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.